Ukunengera kanya maitu no kamuiria itanane kanya ndike TV tucoke ndira tu ogukuririkania ati we ni wina mweke wa kwihotanira ciringi 300 undu uri ugwika no kwikira hinya waigana riaku urikire thiini akondo guthiete na mururumo wa mbere twina mururumo wa keririra wigire thiini wa M-Pesa paybill number 505040 mururumo wa mbere andu eri acio rumena cio muhuko urira gugutuma thiini wa M-Pesa paybill number 505040 account name wandika ritwa kameme amount wikire ciringi 100 riaku rimwe maundu maku magikare me chonjo uguo niguo kuhana maundu maku maikare me chonjo ndeta waigana riaku rikire uthie thiini wa M-Pesa paybill number 505040 account name wandike ritwa kameme ndiracoka ugakunengera ingotore ici no cikwamberia muturire 300 no hingure biacara njeru no ugure mugunda no waka kanyumba gaku ici no wamberia kwendia nguo kigira kuma Uganda ici no ugure nduthi ithatu ikare wi chonjo ikare thi uriage no nyue ici no ucoke ningi ugure ga taxi gaku twa Uber uthukumage na ugikaga maundu mangi. Alright, igira thiini wa M-Pesa paybill number 505040 account name kameme pass mudo ogwitwo Steve wa subscriber asante sana na ujethe na karifoti gaku good ugeriria andu amegwitwo job group yo ya China ndogo haria Timboroa Lane no ranjira ati leu mwina accessories jeru cia thimu koguo atendu mathie mwena ucio asante sana na ngethire mundu gwitwo Bosha ne wetagwo Dave Corner agaithike muno na ngeithirio Sagana Electronics andu othe akura Riveroli ya Kamjoro asante sana leu ririra guthie mwena uyu ungi na maitu leu ririra gukunengera kanya wita your brother your sisters na niliuka kana gitingwe ndui tumuru tu waciarire tugacoka tutuike ki ndui na tu aya uyu nake waciarire nake twana turia ciarire tugacoka tutuike ki uguo ni guguthiaga na ndrenda tu ogukuririkania we mundu ukwendaga broti he mundu rajiraga ni akwenda broti yo onake atuike mwananchi mwenye nchi tondu mundu atuika mwenye nchi 50 by 100 kuria wa Farmhold Ventures mena broti njega iria ci hari hutitie barabara ya Rami kuria Masinga oha matu ni tauni irakora na njira nene muno ciringi 100 uraigira 50 ciringi uri hagi oroka hora na 600 wagura kashi ni ona heo discount ndendo hore na beno 0704554433 ani joe no we kura iguru kajim ni joe ni ekuharurukia nyamuyo maundu make maikare me chonjo aya alright tutitiro wega na ni joe kuria gwa Super 5 maundu maroko wega na ni joe draw ya kwegwekwo gwa Super 5 wathi waigira umuthi waigira na kifao ni urakorwo ugi stand chance ya gwikio draw ni ya 50,000 Kenya shillings nika utuka huthu muno ekegwere Super 5 ura mundu athakaga uthia hari ha M-Pesa paybill number ukandika 299555 account number ukandika ritwa kameme ugacoka koya namba ithano ciaku cia munyaka cingihana cia Super 5 ciothe wahurirwo kiraigirira na maita 10,000 haria ha amount ucoke wikire ciringi 20 no muthiri kwina ni mugwikio draw either mundu wahanania namba no tana hanania draw ya 50,000 Kenya shillings Super 5 maundu maku maikara me super riu ndira guthie mwena uyu ungi jaga asogia abozoke nyamweno ni ugukorwo we isokia nyamwe alright tuthiete oro wega na ngai witu akiri oro mwega muru gwitu hot point ni duka njega ina indo nyingi fridge riko kindu gigwitwo nyamu ici cia kuhihia migate nyamu ici cia kuhiuhia mai microwave ino
kehio ya to irio ndikumita uguo murenda na reke nguririkane no na ma TV maria maiga na kia ukona thari 100 by 100 makoragwo ku na subwoofer njega muno Hotpoint mena duka guku Garden City Mall, Village Market, Sarit Center, Likoni, Westgate na waigira nguririkani wagura indo cia 10,000 ukaheo ticket imwe no waigira draw ya either kwihotanira ngari kana gutwarwo tua kana kuheo kindu gigwitwo home makeover ya ciringi 750. Hotpoint ni wacio mena maisha moto no ririkane ku bei ni mahurite ithanwa tondu December mwiso wa mwaka makoragwo makiendia indo hakuhi na half price tengena akonore da kindu tariko na indo ici ingi ciothe. All right, hatothiete oro wega riu ri ithui njoke mwena uria ungi maitu rera wariria andu ayanyu koguo mwaikaraga mamu wanyu etagwo Wambui riu ringi etagwo wa maitha Wambui athire ku tuiguaga akuirwo nĩ mũriũ agĩtwarwo na gũkũ Ramu kũndũ tũtoĩ nĩ nakũ akuĩrĩire Ramu kũrĩa athiĩte kwĩ mũrũwe na mwĩna ũhoro ũcio atĩ nĩ akuire niĩ ndirĩ nama. All right, amathire na mũriũ ũrĩkũ ucio Kamau na nĩ njũĩ andũ a Lamu nĩ marerorera Njanjo mũndũ gwĩtwo Chano andũ a Lamu nĩ njũĩ nĩ mũrerorera Njanjo na mũgeithĩke mũno na mũrĩ andũ aitũ mũno na nĩ njũĩ no mwĩyũmĩrĩirie tũmũhoyagĩra Ngai nĩ mũĩ mũndũ wĩtagwo Kamau waciarĩtwo mũtumia wĩtagwo Maitha Wambui nĩ akuire nyina kuma gũkũ itũra rĩa Thĩka agĩthiĩ nake na nyina nĩ arĩka gũkua rĩu rĩ andũ anyu rĩ nĩ maragwetha mũndũ ũgwĩtwo nĩ Teresia Muthoni kairĩtu kanyu nĩ karagwetha nĩ aretha Mugeca na nĩ aretha Esther Wanjikũ aya kuria mathire nikuo turenda kumenya ndika magithire haria muri aikone muratuigua riu charo ndenda uzumwe na uria otige na njiri ciakwa kana maito abe aririe Kamau wao na andu na Mugeca na Esther ambiriria umere ni nyitagwo ni mwana uria wanyu yitagwo Teresia Muthoni uguo tathie na mbere uguo ambiriria nie Muthoni uria mwatigire guku Kenya na ndirigete kumwona ringi riu nie ndiramucaria nie ndi Muthoni wa Kamau wa Ng'ang'a wa Ndivo ni ndiramucaria haria muri mwiyumirie muke nigetha tuonane na inyui ni mwetwo na mwiyumirie narua ni mwaigua. All right, na mundu gwitwo Kamau wa Ng'ang'a wa Ndivo Mugeca wa Ng'ang'a wa Ndivo na Esther Wanjikũ wa Ng'ang'a wa Ndivo ni nyui turetha na nĩ njũĩ Kamau we kuria Lamu na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie hĩndĩ ya kũragana gwa wendo ũragirwo Kamau angĩkorwo nĩ ũranjigua no nyende ũnjarĩrie na any information ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook ya Nyari nyandĩkĩra message nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo namba ĩkoragwo hau na nĩ mwandĩkĩrwo nĩ Muthoni. God bless. Rĩu nĩ mũkoni ũrĩa mũkuma nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga mũndũ wa Rwesambu Ngai akũrathime na gwĩke wega ciana cianyu rĩu irĩkũ ningĩ nĩ ciana icio ndatigĩirwo inya nĩ mũirĩtu wakwa ngoragwo nacio nĩ ciorire onacio mũirĩtu nĩwe worire akĩndigĩra ciana inya. Mũirĩtu etagwo atĩa rĩu nake mwana waku? Etagwo Hana wa Wĩra. Na Ng'ang'a Hana wa Wĩra na mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a. Hana wa Wĩra we wa mũtumia ũyũ gwĩtwo Teresia Muthoni nĩ watigire ciana coka na mũciĩ andũ mamenye ũrĩa mũgũteithania thigere mone gũteithania katiguo mũcoke na mũciĩ maitwe gũkũ nĩgũcoka ngwĩta hĩndĩ ĩngĩ tũtenderie ndeto wega kwa ihinda rĩrĩ kĩandĩkĩria andũ angĩ. Haya Njenga ndutĩra andũ aya na ũgeithanie mũno rũciũ mwathiĩ kanitha rĩ ũthiaga kanitha kũ? Kĩbicoi gĩa Kũrinũ. Mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa? Etagwo Ũrĩa. Etagwo Gatonye uyu Gatonye noti uri ukoragwo guku. All right, aya mũtungatĩri Gatonye wa Kũrinũ ugeithĩke mũno kana ithe wa Njeri na marĩtwa macio nĩ marahana mũno na Gatonye na ngwĩciria Gatonye nake no arĩ ohwo kĩremba no rĩu akũmuoha no akinyire ngathĩ. Haya rathimwo mũno.
ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiũrwo wega na nĩ twarĩ na mwanake haha mũririkanaga mwanake rĩu ũrĩa twatuire mwanake na mwanake ũcio nĩ orĩte na wiki ng'ima nĩ tũmwethete tũtiĩ ũrĩa gwagĩthire mwanake ũcio etagwo atĩa rĩu mwanake ũcio ũrĩa ũyũ tũkũgimaria mũrĩithi nĩ orĩte na angĩkorwo he mũndũ ũyũ kũrĩa mũrĩithi arĩ acoke amwĩre wĩra wake tũ hakuhĩ kũrĩkia na mũrĩithi ndikana nĩ gũkĩhenio heni Ngai aya Ngai no agũgĩtũteithia mũrĩithi harĩ ũrĩ agĩkorwo he karwĩmbo kainagwo atĩ aikia banana tũnengerei mũndũ mũrĩithi angĩkorwo nĩwe wĩna mũrĩithi amba mũrekererie acoke oke tũmũnengere tondũ aciari ake andũ ao arĩa ethaga Ngai nĩ watũteithĩtie amba ũrekererie mwanake ũcio oke nĩ agũcoka acoke kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩguo ndaiguĩte ndaigire nĩ mbĩrũ mpia rĩu ndiũ nĩ wagĩthire no kwĩragwo mũrũthi keheane ngerekano mũrũthi ũngĩthiĩ ũthiĩ nyama ya mũndũ no mũũragire wambĩrĩria no mũũragire tondũ tigaga ona ndũrĩ yathwariga alright kenjoke mwena ũyũ ũngĩ maitũ wĩ mwega nĩ kwega mũno ũhoro waku ti mũru we wĩtagwo Margaret wa Irimũ alright era uhorere ũguo Margaret wa Irimũ nyambe negere he mũndũ wĩ haha akorwo ena ing'otore ciake alright aya nĩ akwaya thimũ kanda ekuoya Rose Gathoni nduoye thimũ Rose Gathoni we ing'otore ciaku cia kuma kũrĩa gwa Super 5 ndakũhũrĩra ngwĩre wĩ nacio ngwĩre nĩwe mũhotani na ndũroya thimũ Rose Gathoni aya Ngai nĩ agũkĩmwenda ũguo akĩhana rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ kũhana atĩa ũtirĩ na kaũru rĩu rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nawe na ũgĩthiĩ na ũmũthĩ wĩrario wĩna hinya mũno nĩ tondũ wa Ngai tondũ nĩ waheire hinya mahoya nĩ mararuta wĩra marĩa twakorwo nĩ mararuta wĩra mũno gĩtoero nĩ muonanire nakĩo nĩ ũrarĩa biũ rĩu nĩ ndĩrarĩa nĩ ndũigaga ũrĩe ta mũthwa nĩguo ma ta makale ndane ndona rĩu ona kafungo nĩ karatindĩkwo ta njĩra atĩrĩrĩ woima haha wathire ũkĩrĩa kĩ woima haha wathire ũkĩrĩa kĩ aya botige ndagĩka ĩmwe aya Gathoni we mwega nĩ kwega njĩtagwo Nyari nĩ ũgũthakĩte Super 5 rĩu ũkĩrĩ na mbia ciringi 50,000 we nĩwe mwĩhotanĩri wa 50,000 Kenya shillings draw ya ũmũthĩ wĩkũ alright kũu rĩ mekũigua wega mũno rĩu rĩ aiguĩte wega mũno kũu nĩ gwa Super 5 rĩu rĩ waima haha wathire ũkĩrĩa kĩ ndathire ngĩrĩa gacabaci tondũ nĩ ndaigua ũkĩrirĩria kau gakũgũra kana gagũkanda gakũgũra nyambe ndĩe na tũmahu kũ na gũkũ taũni na tũmahu nyambe njĩke atĩ ũkĩrĩa ũkĩhũna ngĩrĩa ngĩigua ta mũndũ wacokwo nĩ kahinya itarĩ nako ũngĩringa gĩkombe aya karĩ gũthaka na ing'otore tũgwĩgwĩkĩrĩra ma andũ aya maratũthikĩrĩria na maratwĩrorera githĩ ti andũ a bata nĩ andũ a bata ũngĩmera atĩa ingĩmera Ngai amahe nguga atĩa amarathime na mahe hinya ũcio na kameme gathiĩ na mbere tondũ nĩko gatũtirĩrĩire nĩguo rĩu rĩ niĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere gĩgũtũmĩte njuge ũke rĩ nĩ nyambe ndore kana nĩ ũrarĩa nĩguo ma na rĩu ũhoro wa gũkua nĩ twaigire we ndũrakua
haya ndirakua ndia gukanirie kuga uguo ima tondu ndakua nĩ ngũtiga thĩna mũingĩ mũno wa twana tu ndakũrire twa ndigwa na nĩ niĩ ndĩtũtungataga tondũ na kanyũmba nĩ gũkombora rĩu igũrũ ũguo no wathi kũigua nĩ kĩondo kĩna kuma camba-inĩ nĩ tondũ kũrĩa niĩ ndarĩ nĩ ndaumire tene mũno 1997 nĩ tondũ wa kũhũrwo mũno nĩ mũthuri na akanjagĩra bata mũthuri waku na twana tũtũ niĩ ngiuga mũthuri ũcio arĩ mũkũrinũ aca arĩ mũkarindei mũrũ mũno no waigua tondũ nakorwo nĩ ndamenyete nĩguo mũtũrĩre ona ndiĩ nĩ atĩ ingĩ no nĩ agĩkũheire twana hau nĩguo twana nĩ aheire na kamwe nĩko gaka Julius Maina na nĩ kũrarĩ na World Men's Day no ũndũ ũrĩa itangĩenda Charo niĩ kwenda rĩngĩ nĩ atĩ mũthenya wa arũme ũratukanio na mũthenya wa cioro wa gũkũngũĩra cioro. That is very wrong. Mũndũ ũrĩa ndio nĩ president ũrĩkũ wa mabũrũri marĩkũ macio ngwĩciria nĩ acia Trump na nĩ Biden athia kinyĩrio ũhoro ũcio akorwo nĩo mabangaga maũndũ macio. Ũhoro wa gũtukanagia mũthenya wa arũme na mũthenya wa gũkũngũĩra cioro, that is very wrong. Nĩ ta magadina kenda rĩu ona cioro nĩ cioro ironanagia atĩ nĩcio irakũngũĩrwo mũno. Nĩ makuaga arũme ũru mũno na twana nginya mũtumia ũyũ twana tu aretha tumĩte arũme-inĩ niĩ ta magaginya no njuge ndikũruta wĩra thaa ici. Aca tiga kuga ũguo ndige kuga ũguo aca tiga kuga ũguo ndirakĩrakara tiga kũrakara okay sawa ndigũkĩrakara rĩu rĩ nĩ nderwo ndikarakare ndũkarakare rĩu ndĩrenda nyambe ndĩmarehere ũhoro wĩgiĩ Hotpoint. Nduka ya Hotpoint ĩna indo njega, ĩna fridge, mariko, microwave. Nĩkĩ kĩngĩ weruce wendaga kũgũra thĩinĩ wa indo ta icio? Ũhoro wĩgiĩ kĩbirika gĩa kũhiũhia maĩ, TV, subwoofer, ndonire indo njega mũno. Na ndĩrenda gũgũtũma Hotpoint thaa ici tondũ kwĩna bei irengetwo 30%. Just imagine okorwo nĩ iriko rĩa 100 rĩrendio 70, okorwo TV nĩ ya 100 rĩrendio 70. Ndĩrenda ũthiĩ kuo either Sarit Center, Garden City, Village Market, Westgate, ũthiĩ wonane nao na wagũra indo cia 10,000 ũkaheo rafa ticket ĩmwe ũrehotanĩra ngari kana tua kũrĩa Watamu kana home makeover ya 750,000 Kenya shillings. Hotpoint mena maisha moto gũkĩagĩrire biũ. Na nyambe ngũririkanie we ũratũthikĩrĩria atĩ Probox ndĩramenya in the next 5 minutes in the next 10 minutes nĩtiguo njenga rĩu ndĩrenda we wĩke na wagũra tigiti igĩrĩ ũkaheo tigiti ũngĩ wa tũhũ wa kũingĩra thĩinĩ wa karori kau ndakwĩra getagwo Toyota Dyna. Taingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77895 account name wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre shilingi 40. How low can you go? Tamakawene we ngũhũrĩra thimũ at 8:45 maũndũ maku maikare me chonjo. Ngũririkania atĩ we Super 5 Farmhold Ventures mena broti ya shilingi 100,000. Ici no ũrĩhe na thimũ 50,000 nĩyo deposit cĩgi ũrĩhe na mĩeri 6. Kĩrĩa kĩrĩa ngwenda we wĩke ũingĩre thĩinĩ wa namba ciao 0704 554433 na ũmenye broti ici cia harĩa handũ hetagwo Masinga barabara-inĩ ya Rami kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige gũkũrĩ kũndũ kwega bas maũndũ makĩrĩ mega. Nacio ing'otore nacio nĩcio iranunga na ndĩraigua gũkĩnunga ing'otore tondũ ing'otore thĩinĩ wa mwena ũyũ ũngĩ ndĩrerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Domi ing'otore ciringi 1,000 ĩngĩ nenge ciringi 300 nĩcio iranungira. Ndĩrenda we thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number 50-50-40 ateke 50-50-40 account name Kameme. Just imagine nĩ mũtũrĩre ũngĩanjĩrĩria ciringi 300 mwari wa ithe witũ gwĩtwo Rusi. Ici no cigũre kamũgũnda no ciake kanyũmba ciringi 300 no neane a deposit ũgũre ngari njerũ ũkuage nayo Uber hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kũrĩa ũgeka andũ counseling. Icio nacio no ũcoke ningĩ ciringi 300 no ũneane ũnengerwo matatũ ĩgũthũkũmagĩre ĩrĩhagio oro kahora na igana rĩmwe ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 50-50-40 account name andĩka rĩtwa Kameme amount wĩkĩre kĩgana gĩaku kĩmwe ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka ĩkĩra igana rĩaku gwĩtũkĩra 50-50-40. Alright
Rĩu rĩ my sister kana maitũ rĩu ndacokire ngĩarĩria mũndũ ũrĩa kũrĩa wĩikaraga na kamemioro gaka ngĩmwĩhoya tondũ nĩ kwĩhoya ma biũ ambia ku understand mandagakũingate ma akwĩrire atĩa aranyingata thiĩ naku na ndiĩ na gwa gũikara abotige nĩ akũingatire rĩu ndacokire kwaria ndagĩkwarĩria tondũ nake nĩ kũrakarakarĩte tondũ no mũndũ etagwo Godfrey Thigũkũ Thigũkũ nĩ thigũkũ ĩno ya Mũgĩkũyũ kana yana kũrĩa Western ya Mũgĩkũyũ nĩ yana gũkũ koguo nĩ sikukuu sikukuu rĩu nĩ thigũkũ yana kũrĩa rĩu rĩ Godfrey rĩ athiĩ erwo twacokia ngatho na aku understand rĩu ũngĩkorwo na mwana waku githĩ ndũkũhota gũkindĩria ni na ngorwo ngenete no rute wĩra na ndute wĩra Ngai agĩkwendete mũno mũno alright mwana waku atĩ wanjĩrire ũcio mwendaragia maratathi ma andũ acieri ni atarĩ wĩra ndutĩte wona Ngai whom it may concern etagwo Frederick Kanyua cio nĩwe ũrĩte no cio ũngĩ Julius Maina koguo arĩa aku mataragia nĩ erĩ ni Maina na ũngĩ no cio Frederick nĩ harĩ waragia gwaku kairĩtu kamwe tu na nĩko kena ciana ciatigwo cia ndigwa rĩu ciatigwo cia ndigwa ndĩcikomborie nyũmba Nyĩrĩ cia ũrĩu ciana cia kairĩtu kau gakwa nĩgetha hote gũthomithia twana tu twake tondũ tũtirĩ na una gwa gũikara nĩwona na rĩu kang'oto ũrĩa twakũnengera nĩ webangire kaũndũ ndĩ na twana tũu nĩ nginya rĩu ndĩtũbange wĩkaga atĩa niĩ ndutaga wĩra kũu ũguo macamba-inĩ woneka kũu kũu rĩu Kĩganda Estate Kĩganda ĩkoragwo kũu gwa Thigũkũ gwa Thigũkũ rĩu nĩkũ nĩ Thĩka nĩ Thĩka hau wakinya Njogori hau Njogori hau niho tũnyitanĩte na rĩu we ũngĩonerwo wĩra no ũrute wĩra ingĩonerwo no ndute ciana igũikara na wĩici ciana gũikara hau hena thĩna hau niho rĩu hakoragwo hena thĩna mwana wakwa no atĩrĩrĩ no wona ndĩ na ciana iu mũthemba ũyũ kwa rĩu nĩ handũ ingĩona handũ ha gũikara mũciĩ toguo kana handũ ciana ici ingĩikara rĩ wamenya no njikara nacio na ũrutage wĩra ndutaga wĩra ũngĩona ta wĩra kũndũ mũciĩ na mwaikara na ciana ici rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ tondũ nĩguo rĩu ndĩ kũu gwa Thigũkũ rĩ no cio ũngĩ harĩa kũhera kĩrĩa rĩ agũkũhera kĩ nĩ hakũhera thikũ cia gũthikwo nĩ nyoni handũ mũgũnda wa njikare ni njikare rĩ nĩ ũraheo ritaya njikare rĩ wathi kũigua nĩ ngũikara tondũ ndĩona thĩna wa mũikare na ciana ici cia tũindo koguo nĩ ũkaheo tũng'oto rĩ cia mũirĩtu wakwa nĩ tũnini tondũ ndikarĩte mũno na ciana koguo ũngĩona mũndũ ũgĩkũhe handũ kaboroti kuuga aya mũtũrĩre nĩ mũritũ rĩu nĩ ngũkũrehe twambe tũrĩkie wĩra ũmwe rĩrĩa wĩkie ũguo wambe ume hanini nĩ waiyĩrwo nĩ Lucy nĩ ngũka twaranĩrie Lucy thiĩ na mwarĩ wa ithe witũ na Lucy Ngai akũrathime na gwĩke wega Lucy nĩ ekaga counseling kũrĩa njuge kũrĩa njĩra ya kamĩtĩ na nĩ arutaga wĩra mwega ta rĩu andũ ta acio mohetwo kũu akamarĩria makeĩtĩkĩra githĩ tiguo Ngai witũ arokũrathime na gwĩka agacoka gwĩka counseling gũkũ Njanjo Ngai akũrathime na gũtirĩ kĩndũ tũmũheaga no atĩ ũranjĩrire ndakũrathĩire maũndũ magĩũka atĩa bas haya uma nyina wa Frederick Ngai akĩrĩ mwega rĩu ndĩrenda tu ngũririkanie atĩ mũtumia ũcio nĩ ithuĩ nawe tũkĩmũhothera na mũtumia ũcio rĩ at least rĩu nĩ arĩire no nĩ njũĩ no tũrĩka kaũndũ nĩ ngũmwĩta hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũmũcarĩrie o kaũndũ agĩka nĩ mũtumia wakuĩte ngoro nona ciugo nĩ iteitha nona nginya nĩ arĩire na rĩu nona nakagĩa na mwĩhoko tũtiĩ kana nĩ tũgũkĩona mũriũ alright rĩu rĩ ngwĩciria maũndũ no tũthiĩte oro wega njenga witũ na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nyambe ndĩmere ũhoro wĩgiĩ Probox twatigia ndagĩka nini ndĩra wĩingĩre thĩinĩ wa Probox na ihenya kũrĩa thoko ya Haũlũ no menya wagũra tigiti igĩrĩ cia Probox nĩ ũraheo ĩmwe ya Toyota Dyna just imagine Toyota Dyna kĩrĩ kĩrori kĩa wĩra just imagine koguo tigiti igĩrĩ nĩ ciringi 80 toya thimũ yaku thiĩ harĩ ha M-Pesa paybill number
77892 account name andika ritwa ka ucoke wikire bid yaku coke romani na ciringi 40 wagura tigiti igire ukaheo riu wa Pro Box riu ni ukuheo imwe ya Daina Pro Box riu ndirakunengera in the next 2 minutes 3 minutes narua riu ri to gukimaririkania uhoro wigie mugunda na mugunda uyu ni mugunda mwega wenjenga ndikane ni 50 by 100 na ni ciringi 100 kuria kwa Farmhold Ventures Limited na for office yao makoragwo haria Ruiru Doctors Plaza gorofa ya keri managutwara Wednesday na Saturday guthii kuona broti ciena mai na thitima na rugiri hura 0704554433 maundu maku maikare makiri chonjo mutumia ucio ndirakwira ari na stress njega ngai aina stress citahana riu ri undu uria weho ni atiriri ndirenda we imwe kwa imwe ni nugarira igira nigiriria mwana kecio ndirenda gukuririkania atiriri mbeca ci hakuhi kuhia riu ndigitie andu aigana atiga wone riu ndigitie o andu aigana andu anana tareke riu twambe tuhe andu ana oro riu haya ndirenda woe paybill number 505040 athiki 505040 account name kameme amount igana rimwe haya reke twambe tukamate andu ana nawe tucoke tutigi andu ana Samuel Murage Samuel aliyeuawa Samuel ndukwaya thimu na nĩ ing'otore ciaku Samuel Murage Hello Samuel we mwega nĩ kwega mũno uhoro waku Samuel ti mũru nĩ njagarĩte biũ nĩ man Nyari wĩkũ we ndĩ mwena wa Suneka kũndũ gwĩtagwo Kisii ndĩ Kisii handũ hetagwo Suneka Gĩthii ũrutaga wĩra ũrĩkũ niĩ ndutaga wĩra Kisii Polytechnic gwĩka atĩa ngoragwo ndĩ procurement officer hau procurement officer rĩu rĩ ũkwendaga mbia ciake ũyũ nĩ man Nyari ndaigua kamũgambo kau ũkwendaga atĩa kwendaga kuongerera gĩthomo gĩakwa ngĩcoka kwĩ handũ ndĩragũraga buroti gũkũ mwena ũyũ werora oro rĩu thaa ici haya tarora rĩu no cikorwo cingĩrĩte rĩu tũraria nawe ngai ndona ngiri 150 nĩ harĩ ingĩ ũrona ĩno ĩngĩ yaingĩra o rĩu ya ciringi ngiri 150 congratulations we ũthome thengio mũno no kĩririkane andũ nĩma congratulations ũcio nĩ mũndũ umĩte o kũrĩa Gĩthii nĩ mũndũ procurement officer na ũcio mena mũndũ gwĩtwo Mary Wahito Jacqueline Mombi na Lucy Wagio congratulations o mũndũ magana matatũ watigia andũ ana koguo ndenda we wĩbange na 505040 account name kameme tuthie mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mwega my sister ndĩ mwega ũhoro waku mwega biũ wĩ mwega kamwake ko smart atĩa niguo tukoragwo tiatĩ tondũ nĩ Saturday all right mwĩ chonjo rĩu rĩ we wĩtagwo ũũ njĩtagwo Karen Njoki ũyũ nũ mũthuri wakwa wĩ mwega mũthuri ndĩ mwega mũno he message ũramũkĩrire kũrĩ atĩa happy men's day kana kĩndũ ũramũkĩrire warie ma tondũ he andũ ndĩra ona tũtirĩ na ũru ngwĩre harĩa mahĩtia marokĩirwo na ti mũtumia wĩna thĩna nĩ ũramũkĩrire kĩndũ acangatino bas thĩna nĩ rĩrĩ thigũkũ ĩno nĩ andũ matarĩ a wendi mwega maramenyitithanie na gũkũngũĩra gwa cioro arũme na cioro nĩ ũhoro ũcio ndaigua ũndakarĩtie mũno rĩu koguo we ũgĩthiĩ ũgũcarĩrio mũndũ ũyũ kĩndũ nĩ ũndũ wa nĩ ũrĩ twana ndĩ na ciana gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara ũguo atĩ ũigua atĩ wambĩrĩria kũgĩa nda arũme nĩo Ngai abangĩirie ũhoro ũcio katiguo no ngarĩ all right rĩu rĩ mwĩna wĩra mwega mũrutĩte Ngai amũrathime mũikaraga kũ tikara kũndũ gwĩtagwo Gĩturo wĩ Kandara sub county thĩinĩ wa Murang'a county kũrĩa kwa Mwangi wa Iria nĩkuo tũkoragwo all right rĩu rĩ hena mwanake wĩ haha thutha nĩguo nĩ wao nĩ mũmũĩ nĩ wanyu ti witũ no nĩ ta witũ tondũ nĩ ithuĩ tũkoragwo nake
tondu ni tuikarite nake miaka iri koguo ni muwi ni tumuwi ko ni mumuwi all right mwanake egwitwa atia riu ni aragia acha ndaragia na riu ri mumenyaga ati uhoro wake aragia na saini ni kwandika ritwa riake nirio tuonaga akiandika andikaga atia andika Frederick Kanyua Frederick Kanyua na riu ri koguo ni andikaga kwandika ni andikaga no ni ritwa riake no reke ngikwire mwanake ucio smart ni mukirutete wira mwega niguo ni ngai riu ri mwendaga ngai amwikire atia ithui twendaga tuhe maundu manene maundu mega niki hasa ungienda kugweta tondu twi mbere ya ngai ungienda ki ingienda atiriri andathime eke abotige we ungienda ki ungiendera family ino ki ugima mwega wa mwiri ugima mwega wa mwiri all right ucio niguo mukuheo haya reke ndore kana ekunyandikira andike riu mundu amwiraga atia reke nyone kana ekwandika taro ni orona mwanake ucio ni andika all right na riu ri muikarite nake ihinda rigana atia tuikarite nake miaka iri ni tondu kire no riu koguo ri ahana atia mitugo yake ni miega biu tondu ko ti mundu mwega iko ndarungiririe mitugo tutigikara nake no kindu kia mbere nie murangenia ninyi muguririe nginya kajanga gaga ndakwira umutuite smart nginya gugukira koguo ri ni nguhoya nona indo ta mbia mutikanora nona cio niguo no gima mwega wa mwiri weri ukiri chonjo we kimundu kiega biu riu ri tondu ni tugucoka tumonani na nyina ri ni heka na nyina fiu ni mundu wina problem fiu no mutu ikarire oro uguo nake kamwiria kuri menye kondu thike kona thina tondu muke makwao ndangihota guikara ugu ni muri ciana ingi twina ciana ithui no he mundu wanyithire ugeni araika andu no ndamenyaga ni araika gutumia wa Ibrahim wakiro next year time like this ukakona mwana we no gari na andu moigaga ati gutikorogo na andu ega ni mukiri andu ega niguo ngai kanya beheane bikafu pro box Michael Michael Nyamosi Orange haya mimi nakupigia naitwa Nyari kutoka Kameme FM umeshiriki katika haulo nimeshiriki sana naona ni kama umenunua bid zako 150 times nimejaribu sana na bid yako yenye imepita ni 422 okay mimi congratulations Pro Box ni yako tutapanga vile utakuja Saturday asante sana haya uko wapi niko Utawala haya usiru ena Pro Box saba twarekania na ucio riu ri ninyi muri andu avata he reke inde mwire mugirutete wira mwega biu ni ngai no taro ndiga no guo reke atwire riri capture that ndamuria aya uyu nia Yeni arakenyonia riu ati ni muthuri na mutumia anyonia gicui ni akiri kimundu kiega muno ni arutagira wira wake wira ni arutaga all right ukone gwa Kameme kayo kamuigie na ndirenda we abotike we riu rugama yoro hani yeah all right
manegera microphone ino gihinga tu o ndrenda tu o gukuririkania ng'otore tugiuka ndenda guka kuhe andu angi ana ndenda gugutuma thiini wa M-Pesa paybill number 5505040 account name Kameme amount ikira igana rimwe na maundu maku maikare mechonjo. Alright, cheza kama wewe, tuwatigia ndo ana peke yake. Haya, riu ri oyo wena microphone munengera mutumia oyo ukaya maitho thio haria oya Kameme kau aria nako maitho gakuhirie kanwa-ini riu ri ndakwirire atia anjĩria atĩ mwana nĩ akoneka ndakwirire nĩ akoneka na ngũkwĩra ũthiĩ ũrĩe na ũnyue nĩguo na ngĩkwĩra ũcio ti mũkue sawa nĩguo rĩu rĩ nĩkĩ ũmakire ndimakĩte aca nĩkĩ he mũndũ ndĩrona ũkarora mũno no tondũ nĩ ũyũ tambo tikĩ ndambe twarie nake tondũ nĩ twaragia nona uguo niwe wa muciarire ucio ni uguo ni twanyita riu na lugha yakwa ni athira ya sign language okay Ocio nä ndanyita aroiga nä harä å ngä ũcio gũtwo Julius Maina nä aranyonia Julius Maina okay må irä tu nä må hiku aca ahikä te må thiri agĩkua nä nä guo aranjä ra guo nä ahikä te nengera ndångari microphone rä ambotike nyina enda gukunenge ndũgĩthiĩ he mwana nĩndakũhe rũtha Ngai mwana thiwana mwana wakwa watoto wake no Ngai mwana nĩndamwamũkĩra ndĩ na ngoro njega biũ mwana wakwa ma. Alright. Ũcio nĩwe nyina wa mwanake ũcio na nĩakũnyandĩkĩire nĩguo Frederick Kinyua na nĩakũnyandĩkĩire wega mũno cyane ũgũcia no onanie nyamũ no nĩakwandĩkĩte Frederick Kinyua na nyina wa Frederick ndĩrenda he andũ ndĩrenda recognize gũkũ introduce abata mũno mwana ũcio no athiĩte mũtheru ũguo Ndagĩte mũtheru ũguo no akĩrĩ mũtheru arĩa hinya wakwa wakinyaga asa tũtikũu ndĩroria kĩatwe ugai kana asa nĩ arĩ na nguo icio ahana atia nĩ mwega ndarĩ smart mũno smart nĩ andũ acio nĩ andũ arĩa marutĩte wĩra ũcio nĩ marutĩte wĩra mwega ndabora nĩ nĩa na mũthuri ũrũgame mũthuri ũcio nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio mena mũtumia ũcio wake nĩo moire mwana ũcio makiona uyu ndegũthia akĩhũragwo akĩgeragwo ngero nĩ arume magĩkĩmuoya na nĩo marũngarĩtie mwana ũcio ndũ kuona Ngai nĩ mwega aya mũthuri ũnjĩrie wĩtagwo Peter Githu nĩ ũguo Peter Githu rĩ nĩwe woete mwana ũcio mena mũtumia wake na magaikara nake Ngai toro kũrathima Peter Githu mutumia mwena mwana nĩ ũyũ na nda yake koretwo ecokete na thĩinĩ na rĩu eno ngĩ bado wĩna situation teno rĩu rĩ na nĩ ndehoya kaũndũ kamwe nyina wa Frederick ndehoya he family ĩno andũ aya maikaranĩtie for 2 years na matirĩ ũndũ monete mũru wa mwanake ũyũ na ona ũrĩa sawa ngoiga atĩrĩrĩ wakamũiria maũndũ mangĩ monekete rĩ ũthikĩrĩrie nyina wa Kinyua nĩ Kinyua Kanyua tondũ nĩanyandĩkĩra rĩtwa rĩake rĩ nĩakwandĩkĩra rĩrĩ nĩ ndutĩte wĩra ũcio wa kũmũthomithia alright nĩ sawa rĩu ngwenda kuuga atĩrĩrĩ nyina wa Kanyua o ũrĩa gũgũthiĩ andũ mũndũ magĩkorwo no magĩikarania na andũ aya rĩ ũkoragwo ũkĩmenya mwana waku arĩo
arĩ oho rĩu twambe tũgũtigĩrĩre rĩu naguo mũrigo ũngĩ ena ũngĩ rĩu toyo rĩu ũyũ atũraga ũrũraga ona ndahotaga wĩra tondũ ciana nĩ ciũrire na kũrĩa ndarora na kĩama kũmahe ndarĩ nakĩo wakamũiria Ngai aringĩte kĩama na nĩngwenda ũgoka Saturday tũbange o kaũndũ nĩnjũĩ Ngai nĩagũtũteithia ũguo nĩguo kũhana nĩ tondũ harĩa njikaraga rĩ ũhere rũtha kũrĩa mũndũ ũcio tondũ kanyũmba nĩ gakũheo nako ndakabuguthe tondũ na gwa gũgĩthiĩ hasa ndegũgĩkũingata no nĩ ũrutaga wĩra kũu nĩ na tuoko tũtũ nĩgetha ngakĩonera ciana icio gĩa kũmathomithia ndagũkũingata rĩu rĩ ũũ nĩguo Ngai ekaga inyuĩ eroreri na athikĩrĩria a tabarĩra ya Njanjo mwana ũcio nĩ muoneku na gwĩcia nĩ mũrutĩte wĩra gwĩcia mũnene ona wa kũmũtĩmu kamwana korwo mwĩna mũndũ wĩna wathe ta ũyũ na mũcommunicataga atĩa nake tũgeranagia tondũ ndiona kĩnyita tiranyita wega gũikia rĩu mũthee nĩ ũhotaga kũmwarĩria nĩ ũhotaga rĩngĩ kĩrĩa ndĩramũria rĩngĩ tikĩo kũnjĩra no rĩngĩ kĩrĩa kamwe tũkũmenya thiĩ tũkũhotana kamwe nĩ ũgĩthiaga rĩngĩ tũgakĩiguithania ta rĩu ũhoro wĩgiĩ rĩu ta nĩateta kaingĩ ũkoragwo ũkĩmwĩra rĩu umana nĩ mũinũke ũmwĩraga atĩa ũgwathiĩ kũmwĩra nĩ kũinũka ũmwonagia atĩa nĩ kũndĩmuonagia gĩthati kĩega nĩ ũgeka ũguo kamwe nĩ gũthiĩ rĩu okay harĩa gĩtũmĩte Ngai amũrehe no kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka mũkũrathimwo mũno we ndũkĩmwĩre acokerie andũ aya ngatho all right mũrakĩhũrĩrwo rũhĩ kamaka kĩrĩ kĩmũndũ kĩega mũno no rĩu ena ta mĩaka ta igana rĩu rĩ ndahetwo 87 ũyũ rĩu nĩ mũndũ ũrĩkinya handũ nginya ona akenda mũndũ ĩnyuĩ nake agũtue tau nĩ ũkona mũhĩnja he mwanake wĩtagwo mũhĩnja nake nĩ ahikanĩtie na magaciara kana magĩciara rĩu kana kararia mahikanĩtie rĩ matekwaria ndamurie we wakeha ndũrĩ ũragĩa ndamwĩra nĩ akũgĩa mũndũ rĩu ndangĩhota gũkĩaria no nĩ kĩmũndũ gĩkeni mũno kĩmũndũ kĩega mũno na nĩ twagĩa ũrata na mũndũ mũthuri ũyũ mũrata nake nĩ tũgũgĩka atĩ nĩ tũrĩikaraga tũkĩaranagĩria na I don't know gahe ũndũ Ngai arehaga wĩna gĩtũmi we never know koguo kĩrĩa tũgwĩka mũndũ gwĩtwo nyina wa Kanyua mũndũ ũyũ kuuga rĩrĩ nĩ aronania rĩu nĩ ahorerete ndoraga kĩndũ kĩa mbere nĩ ararĩa kahũna no Kanyua kũmenya nĩkũ rĩu ũgũthiĩ ũmenye nĩkũ wathiĩ wamenya nĩkũ rĩ ũgathiĩ kũmũcerera na nĩ ũgũthiĩ ũmũtarĩrie ahorere oro kũu githĩ tiguo tondũ tũtingĩkĩenda rekei ndĩmwĩre wĩra ũrĩa mũrutĩte inyuĩ mũkũrĩhwo nĩ Ngai mũno no gakũu arĩ ora so tondũ nĩ njũĩ mathĩna marĩa wĩna mũndũ ũngĩ ndũhotete kuona gĩa kũrĩa kũu ndarĩ rĩ ndĩrarwarĩte tondũ nĩnyĩte kũndũ kũnene mũno na kũu Nyeri ndĩtĩrwo agĩkua ndĩtĩrwo ngĩũka nake ndĩka ngĩmũtungatĩra mĩeri ĩno ngĩthiĩ kwĩhangũrĩ thigũkũ nĩgetha mwandĩkĩre ngiri ndangĩandĩka wĩra mũndũ tondũ nĩgetha tũthiĩ nake na no igua nĩ arutagĩra wĩra sawa tũgũbanga na twene Ngai tũhinge rĩu na Ngai akĩrĩ mwega guoko gwaku na igũrũ nyina wa Kanyua ĩra Ngai nĩ wega ndĩrengio mwathani nĩ tondũ wa kũndehera Kanyua na maũndũ manene ũnjĩkĩire mwana na nĩ ũkũnjĩkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen thank you gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩrĩra kuma tũtige mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina na aya rĩu tũgũthiĩ nao na harĩa thutha na Ngai nĩ agwĩtwĩka maũndũ mega thank you so much